Mwathani agocwo eroreri marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy wa Muyo, na nĩngenagĩra Jesũ nĩ kũhonokia ndĩ gũkũ Saudi Arabia. Mwathani anjereire ndĩ gũkũ Saudi Arabia na ngacokia ngatho nĩ tondũ kũrĩa aranjĩra thiĩ nĩkuo ngũthiĩ na ũrĩa aranjĩra njĩke nĩguo ngwĩka. Ũhoro ũyũ ndĩrenda kuga haha, rũrũ ti rũgano, ũyũ nĩ ũhoro wa ma, na harĩa ũrĩa niĩ ngoragwo ndinakũringĩrĩria wĩtĩkie tondũ ndũngĩtĩkio nĩ andũ othe na andũ othe matingĩrega gũgwĩtĩkia. Koguo ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ ũrĩa ndĩrenda kuga thaa ici nĩ ma ĩrĩa Mwathani ahete. Wĩna rũtha rwa like, unlike, subscribe na kũhĩtũka igua ibwe free na Mwathani agocwo. Okay, rũrũ nĩ rũgano ndaheirwo Revelation na ngĩandĩka ibuku-inĩ rĩrĩ. Ibuku rĩrĩ rĩrĩa Mwathani anjikũrũkĩria Revelation nyandĩkaga mabuku, na nĩngeneire Mwathani tondũ kĩheo kĩu ngiuma Kenya nĩ ndarĩ na kĩheo gĩa kwandĩka mabuku, no ndoka gũkũ Saudi Arabia Ngai nĩandirikanirie na iririkana rĩmwe rĩa magegania mũno. Bũrũri ũrĩa itacirĩtie Mwathani nĩkuo ngĩngora, kũrĩa itarĩ na kanitha, kũrĩa itarĩ na mũndũ ũngĩahunjĩirie, kũrĩa itarĩ na kũndũ ingĩciririe atĩ Mwathani no oke kũnjerera. Gũkũ nĩkuo okire kũnjerera, na nĩ tondũ nĩ Mwathani rĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrĩthiaga, kũrĩa guothe ũrĩthiaga, Mwathani arĩkoragwo hakuhĩ nawe na hĩndĩ ciothe arĩkoragwo nawe, na gũtirĩ ũndũ ũtanganja atĩ rĩrĩa rĩothe wehoka Mwathani. Nĩ tondũ atwĩrĩte atĩ kũgwatwo nĩ mũtino nĩ mũndũ ũraigaga mwĩhoko wake harĩ mũndũ. Ũngĩiga mwĩhoko harĩ Ngai hatirĩ handũ agagũtiganĩria nginya marima-inĩ. Atĩ ona ũngĩkagerera mĩkuru-inĩ ĩhanaine na njĩra ta ya gĩkuũ, gũtirĩ hĩndĩ agagũtigana, arĩkoragwo hamwe nawe. Okay, Revelation ĩrĩa ndĩnayo haha nĩ Revelation ndaheirwo nĩ Roho Mũtheru, na yokire last year. Nĩ kwĩrwo nderirwo nyandĩke tondũ na Mwathani nĩarerire Habakuku andĩke kĩoneki gĩake na namba nene, ti nĩgetha atĩ akiuge thaa icio. Bibilia yugaga erirwo atĩ tondũ ihinda rĩakĩo rĩtikinyĩte rĩa kwanĩrĩrwo. Koguo naniĩ kĩoneki gĩakwa ndakĩandĩkire na namba nene. Haha no ihinda rĩrĩa Mwathani anjĩra ndĩkĩanĩrĩre nĩ rĩakinya. Koguo ũthikĩrĩrie okorwo wĩna matũ ma kĩroho wĩigue, tondũ Roho Mũtheru arauga whoever have ears let him hear what the Spirit is talking to the church. Roho Mũtheru ndaragia ũhoro wa matũ maya. Okorwo nĩ ũranyita matũ marĩa Roho Mũtheru aragia ũhoro wamo, Roho Mũtheru aragia ũhoro wa insight yaku, tondũ wisdom yumaga kũrĩ insight. Ũngĩaga gũkorwo wĩna insight ndũngĩkorwo na wisdom, na ũrĩa ndĩrauga haha ndũngĩ understand, tondũ insight nĩyo ĩgucagia Roho Mũtheru, nake Roho Mũtheru agoka agagũbundithia gũthiĩ kũnene. Koguo nĩ tũcarie wisdom. Ũguo kiugo kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra haha, ndũgakĩnyite na carnality, take with your spiritual intellect. That's what I will tell you. Okay, kwarĩ last year 2017 November 17, ngĩũkĩra wega mũno, andũ arĩa angĩ o wega ũrĩa menyerete gũkĩra, na ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ atĩ mũthenya ũcio wothe ndatindire ngĩigua ndĩna breakthrough ĩngĩ ĩtarĩ ya kawaida. No nĩ ndirikanaga nĩ ndathiĩte fast ya thikũ 7, ndanyuaga kĩrĩa gĩothe ingĩnyua, cai ũguo, na nĩ ndakeneire Ngai tondũ onokorwo ndahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ fast ĩyo, Mwathani ndandigire ũtheri. Na mũthenya ũcio wa mweri 17 no ndirikane wega mũno, ndatindire ndĩna worship mũthenya ũcio wothe, na ngĩthiĩ gũkoma ndakomire tene mũno kĩndũ thaa 3 ndaiguaga, gwakinya ũtukũ ndaiguaga ndirĩ wiki ũguo. Kĩongo gĩakwa nĩ ndaiguaga nĩ ta kwĩna ũndũ ũngĩ ũtarĩ wa kawaida, ta thayũ ũngĩ itarĩ naguo mbere ĩyo. Koguo Mwathani rĩrĩa ndathire toro nĩ ndambĩrĩirie gũthumbũka, ndakomire sleepless night, tondũ ndaiguaga nĩ ta kũrĩ na mũndũ ũranjarĩria, ngaingino ngakoma, ngaigua Roho Mũtheru akĩnjarĩria. No nĩ hakinyire handũ ngĩingĩra deep toro mũno, no rĩrĩa ndahurumũkire ngĩkora ngĩina rwĩmbo rwĩho nyendete mũno rwa worship rũinagwo nĩ Tasakamba, atĩ kwĩna kĩrathimo, atĩ reke njuge na Gĩthũngũ tondũ ndingĩhota. There is a miracle in this place with my name on it. There is a miracle in this place with my name on it, so I'm gonna put a praise on it. I'm gonna put a praise on it. Rwĩmbo rũu rĩrĩa ndokĩrire gĩtanda-inĩ ũguo ngĩrũinaga, rikana nĩ nyuma fasting, koguo ndĩrĩona residue
fasting ona kuri ndahingurite na most of the time simaumiriro ma fasting ni monekaga mundu arikia fasting ugo niguo ndikitie kuona hindira we process ya fasting undu urahoera nduona ta we hono arikia fasting niguo mundu onagio maundu ma magugania ni Jehova riu muthani ni angegirie muno tondu ndokirire kindu thaa 9 na 36 ndarorire thaa na ngiona ngiuga rwimbo rurungu ruina ngeina ngiremo nginya ni kuhoya ngeina rwimbo ruu no ria ndeinaga rwimbo ruu mwiri wakwa ni wainainaga muno na he handu ndakinyire ndirari mundu uretigirite maundu ma kiroho muno tondu kuma riria ndambiriirie kuingirwo ni maundu ma kiroho ni gukora we mundu spiritual uguo niguo ndiramaanisha tondu andu othe tia kiroho mundu no tangi understand kiroho Ngai ni kumuteithia ku understand little by little na kumenya ati Ngai no akugarure ni tondu na Saul ndari wa kiroho agarurirwo ni Ngai Paul ndamenya uhoro wa kiroho ekirirwo kumenya spiritual things ni roho mutheru koguo kumenya uhoro wa roho mutheru ni kumenyithio ni roho mutheru ti uge no menyo waku na guti mundu ciaragwo no menyo agikorwo Ngai ni aguciarire no menyo nduragibatara mwathani tondu agikorwo waciarirwo na kiheo kiu ni kiheo cio ti roho mutheru uguo ni kuri different ya gift na Holy Spirit tondu Holy Spirit oka kurehe kirio tarari nakio gikagia taru nie ni ndirikanaga nie ndiendete guthoma Biblia ona hanini koguo ni menyaga ati kiria giokire thiini wakwa ni roho mutheru ti kiheo kiria ndari nakio tondu ni kuri na andu mena iheo cia kuga kiugo kia Ngai ukigwa mundu ena kiheo gia kuina ta poem ni ara quote words kiu ni kiheo ucio ti uhoro wa kuga ati mundu uyu ni ihuritio ni roho aca twina hoya ingi muno mawe guthoma Biblia na makutaga Biblia nginya makarira ona daimono ni kutaga Biblia na ikaruta oira na ikarira na igatugutukana ni tondu kwina spirit roho mutheru arahunguririe iraruta wira na ndungata cia Ngai na tondu roho mutheru ajaragiria na githungu I'm sorry kuga what ko brag ni call yakwa njitetwo na githungu no revelation ino ndirerio ndimikire na githungu na githweri na gikuyu koguo ndona nyanjiririe na gikuyu ni tondu wa gukinyira andu othe mwathani aranjirire nginyire andu othe mundu uri kuigua ahingure matu make aigure roho mutheru arenda kuga kwina muthenya riu ku muthenya ucio ri nie ngeina rwimbo ruu ri ni ndaiguire ndaingirwo ni guoya muingi tondu ni ndaiguaga kindu tari kindu giikurukaga ngaigua tari guikurukirwo ndiraikũrũkĩrwo ni kiundu tari ruhuho no ni ndaingirire guoya ndigukuheria ngihoria thitima na ngicoka ri na ngikunikanĩria na mũrĩngĩti no ni ndaingirire mũrĩngĩti-inĩ ri hari undu wahanikire utari wa kawaida ngiambiria kuigua mwiri wakwa ugikunjwo ndikana ni uri wahiha nguo ukaigua nguo igikunja ngigua mwiri wakwa ugikunjwo na ni undu wanjikirire guoya muingi muno nginya ngiambiria kuria mwathani niki kirathie na mbere kari gukua ndirakua tondu ambiriirie kuigua nginya ni ta ndirajak yani ukaigua tari gwikio raikia thari na ngigua ndagia na guoya muingi muno ngiuria mwathani niki kirathie na mbere no ni ndaiguire mugambo ukinjariria na githungu ukinjira ta cothiriria riera-ini look at the wall the kiria rugano ru ndirwandikite na githungu koguo kuria ukuigua ngiuga kungi na githungu try to bear with me tondu ringi kungiona ndikuhota gutaura wega ni undu wa gukorwo riu ndigugikarite thinga ngagithie through undu uyu tondu roho mutheru anyumirire rucini rwa muthia hinahi arenda post undu uyu YouTube ndikaga undu roho mutheru atanjirite njetagirira nginya ihinda ria Ngai ni ndakiguire nderwo ni roho mutheru atucũthĩrĩria rĩera-inĩ wone uria bara ikoragwo nene ati uria mwathani aturwagirira bara ndahingũrirwo maitho ma kiroho o hau ngĩambiria kũigua roho mutheru akĩnjarĩria akĩnjĩra ati bara uria ciambĩkĩtwo rĩera-inĩ ati hĩndĩ ĩrĩa bara ĩrarũo rĩera-inĩ hĩndĩ ĩrĩa roho mutheru ararũa nawe ndũikarĩte wega we na niĩ tũtikarĩte wega kwĩ hĩndĩ rũhiũ rũgũaga kuma moko-inĩ ma mũraika ũrĩa mũndũ harĩ angel ũrĩa ũrũagĩrĩra mũndũ guoko kwa mũraika ũrĩa ũkũrũagĩrĩra ni kuringagwo ni demon spirit naguo ucio ndiĩkagwa thĩ na ũgatihio na nĩkĩo ũkoraga most of the times wĩna warfare ũgakora wĩna maũndũ mangĩ ũtangĩhota gũtarĩria ũguo nĩguo gũthiaga na mbere ngĩambata ngĩkora rĩu biũ mwathani niĩ no anga gũkua ndĩrakua ndaiguire roho mutheru anjarĩria
akinjira ukira gitanda-ini giki uri no ni ndaigua mwiri wakwa ndirahota kuruta gitanda-ini tondu ndaigua ndina transaction irathie na mbere na nije njikokotire tari kwigucia ngithi guturia maru thi ngirwo na maru nduguturia rugama na iguru ngiuria mwathani ndingihota kurugama tondu mwiri wakwa wothe ni uthirire ngirwo ndirenda urugame na iguru nigetha wone hinya wakwa ndigukuruta guku thi uria ndutaga andu aria angi andu makaruta wira makauga ndakomire ngirota ndakomire ngikua mathaa maigana ni ndathire matu-ini mathaa 3:30 tondu reke njuge ni mathaa 4 tondu kwari reke njuge kwari kindu thaa 9 uguo na 40 riu haria ndokire ndaiguirire riu ni ngurugama biu nginyanagia thinacara na nuthu niguo ndacokire mwiri-ini koguo ria ndaumire hau ngiambata na iguru ndakorire ndugamite riu ngiti-ini ya heaven na ni ndahinguriirwo ngiingira matu-ini gukoragwo guthaka muno actually ndonire kwa blue icio uguo kwari no theri muingi muno no ndihotaga kuona wega no theri tondu ndungihota kuona mwathani oro uguo tondu haria akoragwo giti-ini giake guihuritwo ni utheri na ndiagithiite matu-ini ati tondu ni ndathingite gukira andu aria angi aca mwathani andwarite matu-ini ni tondu ni endaga njuke na report yaku na yakwa tondu haria undu mwe njugaga riria ndi muhuro wa riua mwathani ndaheaga revelation nigetha ikugune we aheaga revelation ya be ngune nie nigetha njuke ngurehere ingigucokia kiugo-ini kia Ngai nigukwira hindi Jesu Kristo aheire andu 5,000 irio amaheire irio icio 5,000 agicoka akira atumwo marogote o enyewe ti andu marutirwo na kuu makirwo mamarogotere aca merirwo marogote o enyewe tondu irio icio ciarutirwo ikabu 12 koguo ni kuonania ati hindi ya mwathani ararĩithia mundu ungi na guku nja ndungata ciake ambaga gucirĩithia irio iria nyingi ni tondu atumwo marĩire ikabu ng'ima mundu athire na gikabu giake ni tondu ikabu 12 ni mirango 12 ya thamaki wa matu-ini koguo arutwo mathire na ikabu 12 o mundu gikabu giake ni tondu mwathani okite nigetha andu mamenye kuna na mamenye kuna ma na no nginya angihaririirie atumwo mari ndungata ciake ni tondu acio nio eitiire ecaguriire na wendo wake nikio giatumire hindi iria if the other people has to learn the Bible you have to learn this Bible more than they learn it koguo nie ni bati gukorwo ngibundithio hadafu nigetha hadafu yo ndimirute thiini waku ngurehe na kubundithio kiugo kia Ngai ni gutuhea discipline so you have to be disciplined first to go to the next level so I embrace the discipline of the Holy Spirit na njira yo ngikena ni tondu mwathani andwara matu-ini ndiarekirwo nyone mwathani haria ikaraga ni tondu ni hathingu na ni hatheru ndungiona no undu uria wamakirie muno no wone Jesu Kristo na ni ukuona roho mutheru na ni ukuona raika no ni ndakinya ndiuĩ kana ni muraika ndonire reke njuge hau ni ndonire mundu wari na nguo cia white na ngiambiriria kumuria ciuria nyingi ngimuria ni kuguku ndi akinjira wi matu-ini na ni ndirikanaga ni ndarugamire hau ngigega muno tondu ni kwari na turui tuho twari na mai matheru muno na rui ruru warora titiri ukinyitiriire guku miena-ini ni kundu yani kuhana tari mai maratherera mai mari mathaka muno ndatira maitho makwa mwena uyu ni ndonire kirima kiariho githaka muno na niguo ndacokire ku realize ati matu-ini ni bururi ta uyu tukoragwo nayo ni thi teno tukoragwo na thi iyo ni thi ihurite magegania na muoyo mutheri na andu aria maikaraga kuu ni andu athingu na kuinagwo nyimbo cia kugoca utuku na muthenya guthererukaga njui cio thingu tondu hindi ĩrĩa ũraigua ati mwathani he mai maria maumite githima kiria kiumanite no thingu waku mai mau fountain yamo ikoragwo matu-ini ni kirima ki matu-ini kinyururukaga ithima cia mai me muoyo na nimo maikurukaga guku thi andu makegwatira ithima nimo maheagwo ndungata cia Ngai na ndungigwatira githima kiu utarĩrĩire githima kiu ni tondu no nginya urute ngarama githima kimwe tu giathondekirwo ni mundu umwe tu unique Jesu Kristo nowe wathondekire githima kimwe gia thakame gitigathondekwo ni ungi na gitire giathondekwo ni ungi ona ungiita thakame ile feregi mati ukiririra wira wa Ngai thakame yaku itaragwo ni wira wa Ngai ukurutagwa ti andu kuhonokagia na thakame yaku uguo reke njuge mwathani ni mwihokeku na ni muigua tha ni riria ndagithire
ngikiona marũĩ mau ndakenire mũno ngicoka ngiona metha yarĩtwo thaka mũno yaihũrĩte matunda ma mĩthemba yothe ngĩthi gũkuhĩrĩria ngĩrwo metha ĩyo ndũgakuhĩrĩrie metha ĩyo ndĩkuhagĩrĩrio nĩ mũndũ o wothe ĩkuhagĩrĩrio nĩ andũ arĩa marĩkia kũrũa mbara magoka gũkũ matihangĩtio na ironda magoka magathambia ironda ciao nĩgetha magaikaranĩra metha ĩmwe makarĩanĩra na gatũrũme nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ nĩ makarĩanĩra metha ĩmwe na gatũrũme nĩ magakora mandarĩ thomere atĩ nĩ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa welcome on the table together with the Lord. Koguo metha ĩyo ĩho nĩ ma nĩ njare na ĩkoragwo matu-inĩ niĩ nĩ ndamĩoneire na maitho makwa na rĩrĩa ndarũgamĩire hau ndiarekirwo nyone kũndũ kũingĩ mũno tondũ nĩ ndirikanaga nĩ ndambĩrĩirie gũcoracora hau ngĩona mũtumia ngĩthiĩ tarĩ mũico-rĩ ĩyo gĩikaro kĩrĩa Jehova aikaraga ĩhana tarĩ nyũmba ĩho ũtangĩhota gũ comprehend mũico wayo ndũngĩhota kũmenya mũico wayo wĩha no nĩ ndirikanaga gakona-inĩ nĩ ndonire handũ harĩ na ndirica ngĩthiĩ gũcũthĩrĩria ndirica ĩyo nĩ ndakorire mũtumia ũmwe acunjurĩte ndirica-inĩ na gĩtũmi kĩa mũtumia ũcio Roho Mũtheru anyonie nĩ anjĩrire niĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngũrehe gũkũ matu-inĩ ndakũrehe gũkũ nĩ ũndũ wa kanitha wakwa nĩ wĩrigĩtwo ahunjia makarĩanĩria ahunjia arĩa ndaitĩrĩirie maguta makariganĩrwo ndamaitĩrĩirie maguta nĩkĩ makaga gũtwarana na mwĩto ũrĩa Roho Mũtheru ametĩte naguo magaikara ũrĩa o mendaga na nĩ ndĩraririkana rĩrĩa Mwathani anjarĩirie akĩnjĩra ũrĩa mũtumia nĩ ũramũmenya nĩ ndamũkuhĩrĩria mũno ngĩona ndiramũmenya tondũ ona maitho makwa nĩ ngũririkana ndionaga wega nĩ tondũ ndakwĩra rĩngĩ ndiatwarĩtwo matu-inĩ tondũ ndarĩ mũthingu mũno ndatwarĩtwo matu-inĩ nĩgetha kĩrĩa gĩtigarĩte thĩinĩ wakwa kĩrĩa ndigĩtie nginya thaa ici tondũ ngiuga nĩ ndĩ mũthingu kũrĩka nĩ tondũ ũngĩkorwo wĩ mũthingu ũkarĩka ndũrabatara Ngai nĩ ndĩrabatara Ngai o mũthenya nĩgetha thiĩ na mbere gwĩthambia na kũnginyia kũrĩa arenda thiĩ na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndakuhĩrĩirie mũtumia ũcio nĩ ndamũmenyire na ngĩrwo tondũ nĩ wamũmenya-rĩ ngĩrwo arenda kũgwa hell na ngĩigua ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno ngĩra Mwathani aca mũtumia ũyũ ndekũgwa hell nĩ tondũ nĩ ndĩmũĩ na nĩ njũĩ nĩ ndungata yaku itĩrĩirie maguta na nĩ njũĩ anahoera andũ aingĩ mũno makahonoka anaruta mĩoyo ya andũ aingĩ na ngona andũ aingĩ maumĩte ũici-inĩ magacoka kwenda-inĩ gwaku Baba ndagũthaitha Mwathani ndũkareke mũtumia ũyũ agwe hell nĩ tondũ ngĩrwo nĩ Mwathani ndĩragũkũbundithia ũrĩa mũndũ agwaga hell nĩ ndonire rĩtwa rĩa mũtumia ũcio ibuku rĩa kĩrĩkanĩro ibuku rĩa muoyo rĩkoragwo rĩhana ũũ ndĩrenda gũkuonia example na ibuku rĩrĩ nyitĩte ũcũthĩrĩrie ibuku rĩrĩ nyitĩte nĩ ibuku rĩrĩa nyandĩkagĩra noti rĩrĩa Mwathani anogio nĩwe ibuku rĩa muoyo rĩambagĩrĩria kũinama rĩtwa rĩaku rĩkambĩrĩria kũinama rĩkambĩrĩria gũitĩka rĩgaitĩka Mwathani o akĩragwo nĩ Jesũ Kristo Mwathani ndũkamũtahĩke kuma kanua-inĩ gaku ibuku rĩa muoyo ũkambĩrĩria gũikũrũka nĩ ũrona karamu gaka ũgaikũrũka rĩrĩ rĩngĩ ũgatunguma na thĩ rĩu nĩ rĩtwa rĩaku rĩtungumanaga thĩ na watungumana thĩ Jehova akoragwo arĩkĩtie nawe na ũtungumanaga thĩ ũgathiĩ hell koguo nĩkĩo wonaga wahota kuona rĩngĩ ndungata ya Ngai gũgĩtuĩka ĩrakomire ĩrakua kana rĩngĩ ndungata ya Ngai to ngũmwĩra ndonire hell kũhitha rĩtwa rĩake Ngai nĩ amũĩ tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire amũtware hell rĩtwa rĩaku rĩaitĩka wĩ ndungata ya Ngai rĩtwa rĩaku rĩagwa hell ũguo nĩguo ũkuaga harĩa uma either ũkagwa gĩkuũ kĩa ngabura kana ũkoragwo nĩ mũndũ kana ũndũ o wothe ũgakũhanĩkĩra na nĩ ndacokire ngĩcoka na thutha na ngĩona Angel Michael araika marĩkia kũruta wĩra wa Ngai araika matiakuire araika maikaraga matu-inĩ Roho Mũtheru nĩ wĩra aheirwo arutage gũkũ thĩ no araika no marũagĩrĩra andũ mbara na nĩ matũmagwo gũikara on guard na no ũririkane ona rĩrĩa Jesũ Kristo ariũkire mũraika nĩwe waikũrũkire ti Roho Mũtheru waikũrũkĩte koguo ti ũru gũkorwo ũkĩona mũraika no nĩ ũramwona na njĩra ĩrĩkũ kana wĩinamagĩrĩra maroho ma araika tondũ ona nĩ kũrĩ araika anduma ũguo menyerera ũmenye nĩ mũraika ũrĩkũ ugaga mũraika tondũ nĩ kũrĩ andũ ndĩronire mena maroho ma araika tondũ ũngĩkorwo ũkĩinamagĩrĩra mũraika rĩ we wĩ idol worshiper reke mũraika akumĩrĩre atũmĩtwo nĩ Roho Mũtheru no tiwe wamwĩtia na nĩ ndĩrakenerera tondũ nĩ ndonire Angel Michael nĩ athire kũrũĩrĩra mũtumia ũcio niĩ ngĩmũtiga reke njuge ndionire kũgwa gwake hell no ndatigire ahang'ĩte ndirica-inĩ tondũ
andu ara maikagio hell manyugutagwo tari kunyugutwo, especially ungikorwo rari matuine ni ta guthinekanagio. Iyo ni revelation ya makirie muno na ngigwo kiha kiingi muno, na ndagika iyo ni ndonire mbarathi yukite haria ndarugamite, ngikora ningi ndugamite barabara-ini kari gatheru muno, kari na dhahabu, it's like yellowish, yari gold, normal gold, ngiona gakimetameta, na ni ndonire gweka ati gwoka mbarathi yari ya white igioka ikirugama haria ndi, na ngiuria meaning ya thamaki, I mean ya mbarathi, I'm sorry, ya thamaki, ya mbarathi, ngirwo ni Jesu Kristo woka na chariot-ini iyo, ari na hau thutha chariot yari thaka muno, no ndaikarire chariot-ini iyo, ni aumire na akinjira ndoka tondu ndenda gutwara hell, na ni ndonire moko make ari na marima moko na maguru akinyonia, na ni mangihakikisha ari Jesu Kristo, na ngigwa ngĩambĩrĩria kũrĩra ngĩmũria nĩ wega ũrĩkũ ndĩmwĩkĩte nĩgetha ngorwo ngĩthiĩ matu-inĩ kuona riri wake, na ndaiguire nyihĩte mũno, ngoro yakwa nĩ yanyihire, na ngĩanjĩrĩria kũrĩra, no nĩ anyitire na guoko akĩnjĩra, ũguo ngũnyitĩte na guoko gwakwa ndirĩ hĩndĩ ngakũrekia, na gũtikanagĩe na mũndũ kũrĩa thĩ wakwĩra atĩ niĩ ndikoragwo hamwe nawe na ndirĩ hĩndĩ ngakũrekia, ona ũngĩgeria kũragwo nũ, gũtirĩ mũndũ ngarekereria kũrage, nĩ tondũ guoko gwakwa gũgũtũra gũkũnyitĩte ũũ ngũnyitĩte, na nĩkĩo ndĩrenda ngũtware hell, nguonie ũthamaki wa nduma na ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra. Na tũtanaria mũno, niĩ ndionire ũrĩa twathire, ndigũkũhenia, ndonire tũrũgamĩte hell, na reke ndĩmwĩre arĩ na ariũ a ithe witũ, mũhunjia wĩ hau ũrathikĩrĩria, mwana wĩ hau, mami na baba, niĩ nĩ ndamakire mũno tondũ hell nakuo kũhana ta thĩ ĩno itũ tũikaraga, o ta ũrĩa matu-inĩ kũhana ta thĩ ĩno ikaraga, no nĩ upgraded, nĩ bũrũri ũno ũtangĩhota gũtarĩria ũrĩa ũhana, nĩ tondũ nĩ bũrũri wa magegania, kũhuhagwo tũrumbeta na nyĩmbo cia magegania nginya ingĩ ũtarĩ waigua gũkũ thĩ. Na nĩ ndaririkana ndathiĩ hell, nĩ ndonire bũrũri ũcio nĩ mũnene mũno na wothe ũkabĩtwo na mwaki. Hell gũtirĩ handũ ũrũgamaga atĩ hatarĩ mwaki, ona hau twarũgamĩte harĩ na mwaki. Na nĩ ndamakire mũno tondũ ona hũgũrũrũ-inĩ icio ũngĩkira wĩcirie atĩ rĩtagwo iria rĩa mwaki, gũtirĩ hũgũrũrũ kũu, wanyugutwo gwaga mwaki, nĩ bũrũri ũkabĩtwo na mwaki wothe, gũtirĩ handũ ona hamwe, gũtirĩ handũ ũngĩona hakũrũgamia kũgũrũ, tondũ nĩ bũrũri ũihũrĩtwo nĩ nduma nene mũno. Ona nĩ ndirikanaga kwarĩ na nduma nene mũno, ndonaga na ũtheri ũrĩa warĩ nguo-inĩ cia Jesu Kristo, tondũ arĩ na nguo ciarĩ na ũtheri mũnene mũno, na ndũgamĩte hau nĩ ndarĩrire maithori maingĩ mũno, tondũ ona rĩrĩa ndacokire gũka mwĩrĩ-inĩ ndakorire nguo ĩrĩa ndarĩ nayo yaihũrĩte maithori haha hothe. Nĩ ndarĩrire mũno tondũ kĩrĩa gĩatũmire ndĩre mũno nĩ kuona mwaki ũkirĩte ki, okorwo nĩ ũrĩ wona rũĩ rũihũrĩte rũkirĩte ki, mwaki ũcio wakirĩte ki no tũrũrĩmĩ waminjaga ũguo, na ngĩũria roho Jesu Kristo ngĩmũria kaĩ gũtarĩ na andũ thĩinĩ na gũkũ nĩ hell, anjĩrire andũ mahĩte magakira thĩinĩ, makorwo makirĩte thĩinĩ wa mwaki nĩ ruo. Na ndagĩka ĩyo nĩ ndonire tũnyamũ tũhanaga ta rũĩ, o ũrĩa nguonete igũrũ noguo ndonire gũkũ, na ngĩra Mwathani, nĩ ma Mwathani ũkorwo ũihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, angĩkorwo nginya gũkũ nĩ ũrehaga maĩ, akĩnjĩra maya ti maĩ, nĩ sulfur ĩraitĩka ũguo, ĩmeltage ũguo, ĩkongerera mwaki ũbunjo, tondũ mwaki ũcio ũikaraga ũkĩongagĩrĩrwo. Na nĩ ndamakire mũno nĩ tondũ Mwathani anjĩrire rĩu nĩ weyonera mwaki ũrĩa ũkoragwo gũkũ na nĩ wamenya thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ. Ndĩrenda gũkuonia nĩ andũ a mũhĩrĩga ũrĩkũ mokĩte gũkũ, na nĩ ndirikanaga nĩ nderirwo tondũ maitho makwa mationaga wega. Ririkana ndakwĩra ndiatwarirwo kũu nĩ tondũ ndarĩ mũthingu, ndatwarirwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa rĩngĩ ndarĩ namo, na rĩngĩ nĩ kwarĩ na haro nyingĩ ciathiaga na mbere na maũndũ, na nĩ ndirikanaga nĩ ndarĩ na maũndũ maritũ mũno ndageragĩra ma kĩroho, nĩkĩo gĩatũmĩte ngoro yakwa ĩhane ta ĩngĩcoka na thutha, no Mwathani
ni akire ore onire kwagiriire akindwara kuu na ni ndaumire kuu na hinya ungi utari wa kawaida na riria ndathire ngithonga hau mbere ni ndonire mutumia wekirite nguo tari orange mutumia niwe ngwenda gukwira ati ari gospel preacher tondu ni ndimeta gospel preacher aini ndimeta gospel preacher tondu waga kumenyerera kiheo kiu uhetwo kia uini wicirie Ngai akuheire nigetha guikie mbere na nigetha utonge kiu nikio gigagutwara jehanamu nondu ucio niguo gakorwo wi mwisho waku niguririkana ni ndonire muini wiho wakwite gucia kwite the year 2008 etagwo Angela Chibalonza na riria ndonire nguo yake yari nguo ya orange yari na tumahua tuiru ngirwo ni roho mutheru ni Jesu Kristo ati nigukuongerera hinya wa maitho maku kwakuhiriria ni tondu maitho maku matirona wega na ngikuhiriria niguo ndonire ati ahite akahea no ni hari microphone aturaga anyitete ni tondu hindi ria watura winaga rwimbo watura ugocaga Ngai guku thi watura hinyagiririo thamaki wa ngoma akimenyaga ati nduikarite ta wendi wa Ngai ni agwetereire hero nigetha kuherithiria kiheo kiu tondu kiria umumuthuraga uthamaki wa ngoma nakio kiu nikio gakumumuthura nakio wona waga kuingira uthamaki-ini wa matu-ini na ni ndirikanaga ndonire Angela Chibalonza anyitite microphone na ni ndeciragia ni microphone anyitite not microphone anyitite kinyamu kiahanaga gicuma kihio akahea moko atukite iromo guku guo ni kuina aturaga ainaga hell nerirwo ni ngoma aine na ndakanatige kuina tondu ni akinyire kingdom iria athiaga aria mathiaga nyimbo-ini cia Angela Chibalonza makauga rest in peace mama, we loved you so much. Angela Chibalonza is in hell. She didn't make it to heaven. She's in hell eternity. Na ngikora we hau ni wina nyimbo cia kwinyihia ukoneka uthingite ukanyiha ririkana wega muno Angela aingirire hell na nyimbo ciake ni ituma nginya tume mwiri-ini tukarikira piu tondu rwimbo ruru rwakoragwo inite kanami na nyimbo nyingi mu iria tuinaga ciake no ndaingirire matu-ini ni ndatwarirwo section ingi ngiona mutumia wekirite nguo cia bururu no hete gitambaya haha mutwe na ni ndendire ngiuria Jesu Kristo mutumia uria no ni ndonire ni mutumia uria wambiriirie she's a former and the founder of the Women Guild. Kiama kia Women Guild gitifometwo kuma kwa Ngai na ngiuria mwathani atirire uru wa kiama kia Women Guild ni uriku tondu atumia aya ni mathia magateithania kanitha-ini makohegania ngirwa atiriri ciama ici nicio mwathani augire atiriri ati ndakoragwo agikenio ni iwa kiria festivals iria mwikaga ciungano icio ikoragwo kanitha-ini Ngai ndakoragwo na bata nacio Ngai akoragwo na bata na uthingu Ngai ndari na uru na kiama ena bata na uthingu ikorwo kiama ni giguka na kirehe uthingu gibundithia atumia kuma njuko-ini guthia seminar ukariganirwo ni uri mucii kurakaragia Ngai ukariganirwo ni maundu maria ureka ati uma seminar kiama kia guild kiu nikio gigutwara jehanamu no ti kiama gigutwara jehanamu no riu kiama kiu ni hook up ya ngoma ya kunyita andu nigetha hote kumahuko kugucia tondu na rero ranyita ndoyano iguteithagiriria kugucia thamaki kuma rui koguo kiama kiu nikio hook up ya kugucia atumia aingi hell koguo okorwo wi wa kiama kia Women Guild either ume kiama kiu kana urugame na uthingu kiama-ini kiu ambiriria gwaka uthingu ikorwo we niwe chairhead wa kiama kiu tiga kurehe ungumania ingiria uthingu thiini wa kiama kiu tondu mwambiririo wa kiama kiu the former and the founder of that she's in hell ndaumire hau ngithie ngikora
kwina andu mararia maundu nindirathie YouTube ngakora ahunjia marauga ati kuruta tithe ti wega. I'm not talking about offering, ndiraria uhoro wa tithe. Ni njuthireirie nginya ahunjia angi ngerorera YouTube, na ni ndiroragira YouTube ngaigua andu marauga gutithe ni uici. Aca, tithe and offering yarutirwo ni Jesu Kristo, ni Mwathani hindi ya Musa, na niwe waugire tithe rutwo. Ni ndinauga uhoro wa offering tondu tithe ni ikoragwo ikiritwo muno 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 ni Mwathani we mwene, na wari watho wa Musa. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ megũthiĩ Hibrania 7 nĩ ugĩte watho wa Musa ndwarĩ na kĩguni, na nĩkĩo kwarehirwo watho ũngĩ mwerũ. No nyende ũthome ibuku rĩa Hebrews, nĩ rĩreganĩte na watho wa Musa. Nĩ kũrĩ maũndũ mamwe ma watho wa Musa makoragwo meheretio, tondũ ndũngĩkiuga hĩndĩ ĩrĩa ndũngĩkiuga atĩ watho wa Musa ndũrutaga wĩra tondũ Mwathani nĩ aregete ciana irutwo magongona. Nĩ ugĩte do not sacrifice your children to the god Moleki. So ndingĩtĩkania nayo ngĩnjĩra atĩ watho wa Musa nĩ waninirwo tondũ Jesu Kristo ndarĩ handũ augire atĩ ciana cirutwo magongona. Koguo watho wa Musa gwĩ kũndũ kũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ wathirire, na kwĩ ũngĩ wambanĩirio na Jesu mũtharaba-inĩ, tondũ ndũngĩthiĩ kũruta igongona rĩa mbũri ũnyarare thakame ya Jesu Kristo, tondũ nĩ weyoneire na maitho maku Jesu Kristo akĩrutwo igongona rĩmwe na rĩa kũigana. Na ningĩ nĩ atũkanĩtie kũhinyĩrĩrio nĩ watho, na ningĩ Wikoro watho ni gukuhinyiriria wa kuhinyiriria tondu tene andu maugaga atumia matingihunjia kiugo kia Ngai, atumia matingiaririo ni Roho Mutheru, atumia ni maraihurwo ni Roho magatwara ministry tondu nie ni ndaitiriirio maguta ni Roho Mutheru na ngĩikurukirwo ni Roho Mutheru na ngĩrwo thiĩ ngahunjie ministry. Koguo atumia ni magĩrĩirwo ni kuhunjia ministry. Koguo ũngĩgakora mundu agĩgũpini down ni gukwĩra ti Roho Mutheru ũkwarĩirie, angĩkorwo ni waiguire na matũ maku na we niwe wa mu experience hinga matũ, we niwe ũkuĩte vision, thiĩ kũrĩa vision yaku Mwathani arakwĩra agũtwara, tia gũthikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrapinga vision yaku tondu vision carrier niwe. Koguo ko hena mũndũ ũrakwĩra atĩ ndũbatiĩ kũheo kiugo kia Ngai okorwo wĩ mũtumia, hinga matũ maku na ndũgathikĩrĩrie, twara injiri tondu nĩ kiugo kia Ngai. Ona Isaia nĩ arathĩte. Na rĩu kĩrĩa ngũkwĩra ngũthomera ibuku rĩa Mathayo 5:17 harĩa Jesu Kristo augire atĩ, do not think that I have come to do away with the law of Moses and teachings of the prophets. I have not come to do away with them, but to make their teachings come true. Remember that as long as heaven and earth last, not the least point nor the smallest detail of the law will be done away with. Not until the end of all things. So then, whoever disobeys even the least important of the commandment and teaches others to do the same will be least in the kingdom of heaven. On the other hand, whoever obeys the law and teaches others to do the same will be great in the kingdom of heaven. Ndigukiria hau uthi withomere ibuku ria Matthew 5:17. Koguo kwina hunjia marera andu ati ndugatithe. Nie ngukwira uria ndoneire hell, ndigukwira uria ndaiguire muhunjia ng'ania kiuga, ndihutagio muno ni uhunjia wa andu muno tondu ndiukagirira muhunjia unless Roho Mutheru anjire mundu ucio ndaraikara na njira cia Ngai. Tondu na nie ni ndiukagirira, actually ni nditwaraga metha-ini ngera Mwathani ni Mwathani ndaigirira metha-ini wa ruhiu rwaku, ni tondu kiugo kia Ngai kiratura Hibrania 4 ati kiugo kia Ngai ni ruhiu rutemaga na ni rugi. Kiugo kia Ngai ni ruhiu rugi rutemaga na mienda iri rutirangagia. Koguo witware metha-ini ya Ngai na kiugo kia Ngai, ni tondu kiugo kia Ngai ni giguthambia. Paulo arauga ati nguaga ndeire niki akuaga o muthenya, ni tondu athomaga kiugo kia Ngai o muthenya, ekira thiini wake kiugo kia Ngai o muthenya. Na ni ndathire ngikora ni tucoke revelation-ini yakwa tondu no nginya ngikire kiugo kia Ngai tondu no kiugo kia Ngai ndirahunjia. Na ni ndonire andu aria maregete gutithe. Hena mutumia waugite ati we ndangiruta tithe tondu tithe iteithagia hunjia. Na ni hari maandiko maandikitwo na Jesu ndamatharirie ati tithe ni cia guteithia kigongona kia Ngai gitikanage irio.
Jesu Kristo augire gospel ya mwisho igatwarwo thi yothe ni tondu gospel ya mwisho nyingi gakorwo ye evangelist no ririkana thini wa gospel ni kuri evangelist na ni kuri prophet tondu Biblia irauga atiriri atumo riria Jesu Kristo amatigire ri ati mugeka manene gukira maya njikite koguo ni magire na revelation nyingi gukira iria Jesu ari nacio na ni mekire maundu manene gukira ciama iria Jesu aringire niki ndauga uguo ni tondu ni kuri prophets marahuragwo ni Ngai prophet ikaraga nyumba ya Ngai ndathiaga kuhunjia nja na prophet ndetikiritio guthie kuhunjia crusade ni no taniresi Ngai amwirite on a very special occasion athie ugo ndura expect mundu ucio araruta wira-ini nyumba-ini ya Ngai na ndurarutira Ngai kiria kwi tondu mundu ucio aitireirio maguta ni Ngai ndaitireirio niwe aitireirio ni wendi wa Ngai koguo kiugo kia Ngai nikio kiugite mbeca icio cirutwo kanitha-ini na ni tithe ndinagwo horo wa offering ni kwirutira kiria ukwirutira no ti mundu wa guforce kiria wagirwo ni kuruta offering ndionire roho mutheru anyonie no ni ndonirio tithe ngiona mutumia ugite ndangiruta no mutumia ucio akuite tithe yake areheirwo yahanaga wakirwo ndagoikia hell ni tondu wa tithe na offering ira tithe ira waregire kuruta riu ari nayo hau dimoni cia muhuraga ikimuherithagia ikimucinaga na macuma ikimwiraga oya offering tithe ino utware kanitha-ini akauga heo chance tu oke guku thi aruta tithe yake no ndage na chance ndari riri hituku koguo we utarutaga tithe ndirore nawe wirore tucoke nyumba-ini ya Ngai te kuhunjirio ni ahunjia aria mareciria ingira kirikaniro giki Egoyera thiri mwe ino ni Biblia yakwa ni nguru muno actually ndangithoma tondu mwathani enjirire nyigire Biblia ni ndimucaria kuu ni kuonekaga ndonekaga muhunjia-ini ng'ania wenda kumenya kuria Ngai ari thika mucaria kirikaniro-ini tia kumucaria kwi Ruse ni mundu tawe na ni ndacokeria Ngai ngatho tondu ni athie na mbere akindirikanagia revelation iria ndonire ona itekurora haha tondu ino kwanza ndandikite na githungu na reke njoke ni hari mwena ungi ndonire ni hari muiritu ndonire aikarite mwaki iguru ni ta ndikanigite kana kwari na kino ari mwaki iguru aririmbukaga maguru make akaririmbuka na ni hena ndaimono yokaga ikamucina na gicuma ohereirwo gicuma haha ngingo-ini ahetania gwika uria arerwo akaguthurwo na ni ndirikanaga muiritu ucio ni ndoririe mwathani niki gitumite akorwo ehero ngirwo muiritu ucio ari muhonoku miaka yake yothe mwathani ndandwarire hero ni tondu andu aria maikarite maregenyukite na guku nja ngwirire ni ndatwarirwo ni undu wa kanitha ya Ngai ni tondu kiria giatumire roho mutheru anjite wira-ini wake anjirire ndagutuma ni awakening ya ndungata ciakwa ni tondu ni ikomete ucoke uthie ukarute unabii wire andu ati ni ngwambiriria gwitiriria ciana nini maguta ciambiriria kuruta wira wakwa ni tondu andu aria njitiriirie maguta maruta wira wakwa maregenyukite na maihurite magongona-ini wira wao ni guthiritani ciana ni guthiritani andu aria Ngai ararahura ibuku ria kiria Ezekiel 34 irauga kunyitwo ni mutino ni we ndungata iria mukarehe iguru aria matagirwo ni kurehwo iguru na aria angi magirwo ni kuheo haria Ngai amaigite ukamarehe Thie urore wega muno okorwo wi ndungata ya Ngai iria ahinyagiriria andu aria Ngai amurite ukarehe aria we uraigua kienda mamukire Herod ti gugweterere it's expecting you more than you can imagine na kiu nikio giatumire njitwo wira-ini wa Ngai na nikio giatumite ndwarwo kuu nigetha ngone kiria giatumite ndwarwo mwathani ni arutite wira muingi muno thiini wa muturire wakwa na agekira kanua gakwa mururi na nguga ati nguhana Jeremia uria waugaga ati ndekwira ciana cia Isiraeli uria cibatie gwika ni undu wa waganu wao tondu na mera matiacenjagia no agacoka akauga ndingikira ni tondu kiugo kia Ngai kiracina ngoro yakwa ta kiria ta mwaki koguo ri kiugo giki ri kiracina ngoro yakwa ta mwaki na ni ngugitwara no nginyanagia ndikineane kuria kiagirwo ni kuneanwo na niguririkana muiritu ucio ari wa kanitha miaka yothe aturite kanitha-ini kuma mwana munini arereirwo kanitha no ni hari undu mwe ndabundithirio ni roho wa Ngai ni kuri ngurani ya kuhonoka na gukurwo ni guthii ukahingira mehia okorwo ni roho wa maheni ukauhingira
okorwo ni waganu waku wothe ura wina guo uramenya ati thiini waku ni kuri roho fulani na gutiri mundu utemenyaga ni tondu mwathani ahea mundu roho wa kwimenya kuhingira maroho mau ni tondu mwathani augaga ati we ndarianagira na nduira koguo hare hothe roho mutheru ari no nginya nduira yambe yehere na nduira ni we niwe nduira njuru gukira daimon were urauga we niwe murogi munene muno wa muturire waku gukira murogi uri ngigutwara orogi-ini tondu nigetha orogi ukunyite hote gukuovaka muno nginya nayo korwo hinguriire orogi ucio njira ni tondu ibuku ria James 1 riratwira ati andu mundu ni atige kuga ni attemptitwo ni undu temptation ciukaga haria hena roho uhanaine naguo cikanyitana ciga conceive and then you become pregnant. After pregnancy you give birth, and whatever you give birth ikoragwo gikuo kirikagiria jehanamu kuu nikuo ukaheo tene na tene. Koguo kuma mehia-ini ni kindu gia bata muno bata ti guthie kanitha na guikara kanitha-ini na gutura kanitha-ini uikarite kuria ite-ini cia thutha ugikriticize andu aria angi uriganirwo ati jehanamu ni gwetereire no turite kanitha rutaga muhothio rutaga gicunje gia 10 urokaga tene uthia na nduma no garikiriria hell reke tucenjie njira nigetha mwathani one gwa kugera thiini witu mwiritu ucio ri ndaragiria andu kanitha ai na roho wa mwitio urege nyuku ni tondu